Naambia Waziri Macharia hapa, aibu jameni. Watu walikuwa wamekotiari kujijengea Gikomba, tukawaambia tutawajengea, mwaka umeisha. Tuje hapa tuaibike sasa kama Ino ni miario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩ Minister wa Waki James Macharia hamwe na Governor wa Nairobi Mike Sonko akimatha mathagania mĩhang'o ya kwambĩrĩria gwaka Waĩrũ thoko ya Gikomba ĩrĩa yahire mĩeri 5 mĩthiru. Sonko, ukikubali utoke hapa uende wita watu yako wafunge hiyo sewage, hiyo maji itembee vizuri, shida iko wapi? Sonko, jamani tutaanza lini? These are things we can do quickly. Kumana na ritana rĩrĩ mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno nĩ itanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia twerekeire thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki Charles Higa kũrugũria mĩhang'o ĩno. We know that we don't have a good history and record in some of the other places. Markets have taken too long, but that is now historic. That is not going to happen under our watch. This market shall be completed on time so that the traders can be able to occupy. Higa ugĩte itĩna rĩa mbere rĩa waki wa thoko ĩno ritanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 485 na ritanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. We expect that the contractor is going to work 24 hours to ensure that this market is completed in time. Thoko ĩno itanyĩtwo gũkorwo ĩgĩakwo na njĩra ya kĩrĩu na gũkorwo ĩgĩkuruhania njũria arĩa makoragwo makĩhũra biacara gũkũ. Kuna nguo, kuna viatu, kuna light industries, kuna electricals, vegetables, na pia kuna mahali pa kukula na mahali ya community kupata kumit. Munini wake mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari akiuga wona waki wa thoko ĩno warĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩria mĩtũrĩre ya aikari a gĩcigo gĩkĩ gĩa Gikomba. Be here on a day the construction is starting on the first phase of Gikomba market. This is a leap forward for the people of Gikomba. Mũrũgamĩrĩri wa ahũri biacara thoko-inĩ ĩno Samson Wanjohi nĩ ũrĩtie thirikari kũnyũkia waki ũyũ nĩguo ahũri biacara arĩa mathamĩtio macokerere mawĩra-inĩ mao. Ni watu wengi sana sahi hawana mahali ya kufanyia kazi. Juu ya hii mjengo mahali imeanza, kuna watu tumedislocate waende mahali kwingine. Na hiyo mahali kwingine wameenda ni pathetic. Kwa hivyo kama wamesema ni mwaka moja, iwe tu ni mwaka moja ili watu wairejee kwa store zao. Oho nĩ ũrĩtie thirikari kũgacĩria ũgitĩri na gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Kama hiyo amri ya rais ingekuwa mwaka jana, vile tulikaa kutoka mwaka jana, tungekuwa tuko ndani ya soko kama tunafanya biashara yetu kwa imani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.